Itũũra-inĩ rĩa Tharu, andũ agima na ciana marekinyia itherũkĩro-inĩ rĩrĩ rĩa maaĩ ma mũnyũ, amwe marĩ na ibũyũ na angĩ marĩ na ikombe cia kũnyua maaĩ maya. Ngũrani na maaĩ mangĩ, maaĩ maya makoragwo na mũcamo ta wa soda. Ũgemu wa harĩ itherũkĩro rĩrĩ ona cama wa maaĩ maya no mamwe ma maũndũ marĩa maragucĩrĩria andũ kuma mĩena ĩtiganĩte, aikari makiuga onao no kuo mathiaga kwĩhurũkĩra. Wageni wanaingianga hapa wengi hata kutoka Nairobi, wanakuja hata kusota hiyo mwonyo wakapeleka huko, na hata kuna wanawake wanakuja kusota maji mwonyo wakapeleka hata kuusia watu huko Nkobo. Aikari mahũthagĩra maaĩ maya na njĩra itiganĩte ta kũruga, gwĩthamba ona kũhe mahiũ mao. Hii maji tunapikanga nayo ile uji inaitwa ruguru, ile ya green leaves ya aruru. Ndio tunapikanga nayo inakuwa mzuri sana. Mwonyo ya ng'ombe iko hapa na ng'ombe sinatumia kunywa. Kuna wakati ule tulikuwa tunaleta ng'ombe kwa ndipo, si ndio wakati huo zilikuwa mingi, zinakuja na zikakunywa hiyo mwonyo. Na wangĩ makiuga makoretwo marĩ ũguni mũnene harĩ mĩĩrĩ yao, makĩria mũno rĩrĩa marĩ na thĩna wa nda, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ona onjoria kwambĩrĩria kũmethera thoko. Inatusaidianga sana kwa miili yetu. Ukiwa na asas, ukiwa umekula chakula sana imefinyana kwa tumbo, inatoa hiyo ngasi hata kwa magonjwa mengine. Ni kama ndawa ya acid. Watu wakiendelea kunywa hiyo acid inaisha. Kwa watu wenye wanachana inakuanga fine sana. Sana hii sasa ndio ya kuchana. Gũkorwo itherũkĩro rĩrĩ nĩ rĩragucĩrĩria andũ na njĩra nene, aikari rĩu marenda thirikari ya kaunti ya Meru ĩhathondeke na kũhairigĩra nĩguo hakorwo na ũguni kũrĩ aikari. We want this place to be very clean and let it be fenced and let them come with only one outlet, right? And then this one can be used by so many people. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.